Twina quite a good number of titles kũrĩa ofici, namba nene mũno ya title ya andũ matoete. Koguo nĩ tũrera mũigithia witũ wothe ũigithĩtie na nĩ aramenya ndaiyĩrĩte title yake oke amĩoe, tondũ nĩ cingĩhĩte mũno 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 mũno. Tondũ ithuĩ ona tũrutagĩra customer mbere. Mũndũ agĩũka kũrĩkia kũrĩha rĩ, tũgakorwo nĩ twakinyũkia ikinya rĩa gwĩka atĩa, rĩa kũmũrutĩra title. And we have made it so efficient ũhoro wa title, gũtigĩrĩra atĩ title nĩ ĩrauma on time. Ta rĩu ũguo wauga, mũgũnda ũcio tũrendia 395 kũrĩa Joska, title ciaguo rĩ, citigĩtio transfer, atĩ ũtigĩtio gũ transfer kĩ? Client. Customer. Nona koguo mũgũnda ũcio rĩ, maũndũ mothe nginya ma title nĩ tũrorete nĩguo gũtigĩrĩra wagũra, ona we ũrenda bank financing, ũgũka tũnengere wakiri wa bengi kana wakiri waku title ĩyo, athiĩ eke atĩa, athiĩ amĩcharge na ũheo loan. Na nĩ tugaga atĩrĩrĩ, ta rĩu ithuĩ nĩ tũkoragwo twĩtĩkĩrĩtie nginya customer oke twĩke kĩndũ twĩtaga professional undertaking. That is, agoka akoya title, ĩkaneo wakiri wake, agaikara wakiri wake agaikara na title. Koguo ti ithuĩ tũkamũhe title, ĩgũikara na wakiri wake. Arĩkia kũrĩha. Arĩkia kũrĩha rĩ, Correct. agarũrĩrwo nĩ wakiri wake.